Muciĩ munene wa Nairobi na muciĩ wa Machakos, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa yuma kuo. Mĩraini minene ya ngari na nduthi igethana na maguta. Tunashangaa tunaenda wapi, maana hata customers hawawezi wakaenda mahali, maana tumepandisha boda boda. Na sasa kazi ni kama imekoma Machakos. Tinga yangu itwa bako, inachimba pali yote mtaro. Na sasa hauna mafuta, sasa tinga nasimama barabara. Ceceni iria ciuma na maguta ikiuga irorete kuninukia ona turia tunini cikoragwo ciĩigĩire. Since Monday hatujapata mafuta na zile stocks kwa nazo zimeisha. We are only remaining with very kidogo tu super and free power. As you can see behind us, what is happening? They are just rushing for the small free power which we have. No hihi mbica ĩno yaya gũcenjia thutha wa igoti rĩnene rĩa Bungoma kurugamia kwa ihinda igoti rĩa gicunji gĩa 13 harĩ igana kĩa maguta. Nĩ thutha wa ciira ũrĩa ũratwarĩtwo igoti-inĩ nĩ andũ atatu, Titus Salila, Jacqueline Otieno, Francis Ogada, magithitanga minister wa kigina Henry Rotich. Judge Stephen Rotich niwe ũtuire itua rĩu gũkũ ciira ũyũ ũkĩbangĩrwo gũthikĩrĩrio tarĩki 12 mweri ũyũ wa kenda. Maya mothe magĩthiaga na mbere, Minister wa kigina Henry Rotich, Speaker wa bunge Justin Muturi, munene wa watho Paul Kihara, mutongoria wa aingĩ bunge-inĩ Aden Duale na mũmbunge wa Gĩkũyũ Kimani Ichung'wa magũtabanagia gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa marauga kĩrongorereirie kũmatha kĩhonia. It was just the first meeting, and I can assure you that going forward we will be able to address whatever issues maybe of concern to Kenyans. And we are going to have a series of meetings until we get the issue solved. Na hihi kwahota kũgĩa na ũhoreri thutha wa rori iria iragĩra maguta mwena wa industrial area kũgĩa na ũgitĩri kuma kũrĩ maabitha a borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.